O muthenya wa gatano ga kiumia andũ ethĩ taũni-inĩ ya Embu makoretwo magĩcemania kuonania iheo itiganĩte iria marĩ nacio rungu rwa mũbango wa Sana na Kahawa. Gĩtũmi kĩnene kĩa mũbango ũyũ kwambĩrĩrio arĩ kũhe andũ ethĩ kanya ga gũkũria iheo ciao ona kũgĩa na ũrũme wa gũcihũthĩra nĩguo meyake mũtũrĩre-inĩ. In Sana and Kahawa, we give platform to all kind of artists, the musicians, the dancers, you see, the actors, all sort of, genres where we have talents for the youths. And we deal particularly with the youths. That's why you see this play has more people with the youth. But oho no marathomithio ũrĩa mangĩhũthĩra iheo ici kwĩyaria rĩrĩa mona ta ihoto ciao iragararwo handũ ha gũtabanagia mĩrũrũngano ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩonekana. There means that young people, they can be able to seek for justice or other means. This is called activism in theatre. We are activists in a theatrical manner, as I can say. So we are going. Artists, we may not be in a position to demonstrate in the street, but using such a form of expression, maybe our message gets louder and we create awareness and advocacy at the same time. Thengia wa gũkorwo maabitha borithi makioroterio kara kumana na ngero iria maratũngia mũingĩ, andũ ethĩ nĩ marorio mateithĩrĩrie harĩ gũcora mbica ya gũkorwo ti maabitha othe a borithi oru nĩguo mateithĩrĩrie gũcokia ndũgũ gatagatĩ ga borithi na mũingĩ. Since we say that they're bad cops, not all cops are bad. The police service has got a lot of, good cops. Because some of them, they are parents, they are mothers, some of them, they save, they go to church. So they have that virtue of humanity. Just to reinforce that we are here to support the industry. And especially, kwanza hapa Embu, people have talent and we are here to support them, to tell them that we are here with them, that we will work with them. Girifo tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.